Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra page ĩno itũ ya Gikuyu Community News na gũthiĩ na mbere na subscribe. Make sure nĩ watch video citũ nginyagia mũico nĩguo at least ũkorwo ũgĩteithĩrĩria page ĩno gũkũra. Tũraria ndeto cia ashirika a kanitha wa AIPCA arĩa manyitanĩrĩte na family ya ũmwe wao gũcakaya gĩkuũ gĩake na kũmũhe kĩhurũko kĩega. Reverend Samuel Kimani ũrĩa ũrananĩtio ta Muthungu wa kanitha wa AIPCA nĩ ahurũkire kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wa August mweri-inĩ kana mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Mũtigairĩ Samuel Kimani kana Muthungu nĩ mũthuri wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca wa theru Miriam wa Muthungu ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ Kieha na Maithori hĩndĩ ya kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ mocarĩ-inĩ ya KU kũrĩa KU University. University ĩyo ĩrĩ barabara-inĩ ya Thika Road hakuhĩ na taũni ya Githurai. Arata marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ ta arĩa mararutithanagia wĩra na Reverend Muthungu ta Pastor Ben kana Muthee Kĩengei wa Watoria ona matinahitha Maithori hĩndĩ ya gũthomwo eulogy ya mũtigairĩ. Na kũrĩ wĩini-inĩ wa Miriam wa Muthungu, mũthuri wake mũtigairĩ Samuel Kimani ararĩ gĩtĩ kĩa mbere kũnyitĩrĩra wĩini wake na nĩtũramonaga makanitha-inĩ akĩmũteithĩrĩria nginya mĩcango-inĩ, and he was very vocal kũnyitanĩra nake wĩini-inĩ kana kũmũteithĩrĩria na wĩini wake. Karũgano kanini ka mũtigairĩ Muthungu ararĩ ndungata ya Ngai na mũrũmĩrĩri wa magongona ma kanitha ũcio wa AIPCA. Nĩ aratungatĩte ta ndikoni makanitha-inĩ matiganĩte ta kanitha wa kũrĩa kĩa Mwathi, ona kũrĩa Gacoka na kĩa Mwangi, ona Katundu Cathedral, Karembu, Karega na Gĩkũre. Ararĩ mwamũre kanitha-inĩ ta pastor na gũtungata parish-inĩ ya Gatundu Cathedral kũrĩa kĩa Mwathi, Kamunyaka, Kajuku na diocese ya Gatundu hamwe na Murera parish kũrĩa Thika. Ararigĩrĩirie Gĩthũri parish kũrĩa aratungataga o nginyagia gĩkuũ gĩake thutha wa mũtino wa barabara. Kando na mawĩra ma gũtungata Reverend Kimani Muthungu anaruta mawĩra maingĩ ta mawĩra ma mwako, and when he got married to Miriam na magĩka ũhiki mũtheru wa kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa Karembu mwaka wa 2010, Pastor Kimani arutaga wĩra wa mĩako na nĩatiga thutha mũtumia niwe Miriam wa Muthungu hamwe na ciana ithatũ. Gwĩkana magĩte kabla ya gwĩka ũhiki ũcio mũtheru wa kanitha getagwo David Njoroge wa Kimani, na thutha ũcio makĩrathimwo na twana tũngĩ twĩrĩ, Godwill Chege wa Kimani na Wilbus Njuguna wa Kimani. Ahurũka arĩ na mĩaka 39 na gũkũ gwa Gikuyu Community News tũrathiĩ na mbere gũtũma mahoya kũrĩ Miriam wa Muthungu, ciana ciao ithatũ na andũ a family hamwe na arata. Tũrathiĩ na mbere na kũmatũmĩra ndũmĩrĩri cia kũmũmĩrĩria. Nĩ ihinda rĩritũ mũno kũrĩ Miriam wa Muthungu na ciana ciake ithatũ cia tũhĩ. Iria nĩ ciana nini, ndigwĩciria harĩ ciana icio ithatũ kũrĩ ciana ciĩ beyond mĩaka 13. Koguo nĩtũrathiĩ na gũtũma pore citũ, Ngai aratuĩka wa kũmũmĩrĩria, na kĩrĩa ndingiuga kũrĩ Miriam wa Muthungu, Ngai nowe ũĩ gĩtũmi na hĩndĩ ciothe maũndũ na andũ magũtiganĩria turia maru no kera Ngai kaũndũ, tondũ ũcio nĩwe ũngĩkũhe mwĩhoko na nĩwe ũngĩkũmĩrĩria thabarĩ-inĩ ĩno gũtarĩ ona ũmwe witũ ũngĩtaũkwo nĩyo. Arata arĩa mathiĩte na mbere kũmĩrĩria family ya mũtigairĩ nĩ hamwe na mũraya Karagũ ũrĩa marĩ na Pastor Ben kana Muthee Kĩengei makoretwo gĩtĩ-inĩ kĩa mbere kũiga mĩbango ya mathiko na kũruta magongona ma kũmumagaria Reverend Muthungu. Oro hau Pastor Ben na Karagũ kũhĩtũkĩra mĩcango nĩ mahotete gũcanga ciringi mirioni 1 nĩguo kũrĩkia mwako wa nyũmba Reverend Muthungu arakagĩra mũtumia wake niwe Miriam wa Muthungu hamwe na ciana ciao ithatũ. Oro hau Muthee Kĩengei hamwe na Karagũ nĩ mahithũririe ndũrĩka cigana ũna iria irahijackĩte shughuli ya gwĩka mĩcango ya mathiko na nginya mĩcango ya kũrĩkia nyũmba ĩyo, makiuga atĩ kũrĩ ndũrĩka iratũmagĩra namba ciao hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũrĩa social media magekĩra nginya namba nĩguo mĩcango ĩingĩre namba-inĩ icio. Ndũrĩka ici igatuĩka cia kũruta namba nĩguo mbeca iria
cingire akaunti-inĩ ciao. Ũndũ tũrathiĩ na mbere ona ithuĩ gũkũmithia tondũ maũndũ mangĩ nĩ ciĩko cia ũrathoni. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ Pastor Muthungu ũrakometio Kikuyu mochari thutha wake kũhurũka. Ngũririkania ahurũkire kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara, na thutha wa mũtino ũcio nĩ atuĩkire wa gũtwarwo thibitarĩ kũrĩa ahurũkire agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. Na andũ a nyũmba na arata nĩ magĩte na kanya ga kuona mwĩrĩ ũcio ũmũthĩ kũrĩa Kikuyu mochari, kũrĩa Miriam wa Muthungu ahotirwo mũno nĩ kĩeha na maithori, na nĩ tuonire ashirika a kanitha wa AIPCA makĩnyitĩrĩra famĩlĩ ĩyo na mahoya hĩndĩ ya kuona mwĩrĩ. Nĩ ũndũ aingĩ aitũ arĩa nĩ ashirika a kanitha ũyũ wa AIPCA tũrathiĩ na mbere kũnyita na ngoro nditũ, no kĩrĩa turauga nĩ atĩ mahoya hĩndĩ ciothe. Gũkũ gwa Gikuyu Community News tũrathiĩ na mbere gũtũma mahoya kũrĩ Miriam wa Muthungu, ciana ciao ithatũ na andũ a famĩlĩ hamwe na arata. Na nĩ ndĩrakũhoya na ngacokia ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra page ĩno itũ ya Gikuyu Community News na gũthiĩ na mbere gũcoka nĩguo ũtaũkwo nĩ marĩa tũrakũharĩrĩria. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũ-subscribe, na angĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere gũkinyĩrwo nĩ mohoro maitũ na ndũ-subscribe-ĩte, just take a moment, gũtirĩ mbeca ũkũrĩhio kana kĩndũ gĩkũhanĩka, ũhihinye hau ha subscribe na gakengere kau gakoragwo hau mũico, nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra story ũgakorwo wĩ wa mbere gũkinyĩrwo, na ũka make sure nĩ ũra-watch video citũ nginyagia mũico nĩguo tũteithĩrĩrie channel ĩno gũthiĩ na mbere na gũkũra. Gũkũ gwa Gikuyu Community News tũrathiĩ na mbere gũtũma pole citũ kũrĩ famĩlĩ ya Miriam wa Muthungu na kanitha wothe na kũrĩ ashirika othe a kanitha ũcio wa AIPCA. Tũrathiĩ na mbere na kũmaiga mahoya-inĩ. Make sure you subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.